Na gwakinya nĩ mũthenya wa kiumia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩaga na mweke wa kũhungura matũra-inĩ maitũ matiganĩte na mũno makĩria tũkagĩa na mweke wa kũmenyana na atongoria aitũ ona kwaranĩria nao nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa mambĩrĩirie na rũgendo rwao nginyagia ũtongoria-inĩ na ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire. Na icera ritũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrehete nginya gũkũ ward-inĩ ya Tebere gicigo mbunge kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũrũgamĩrĩri wa ward ĩno kana MCA ũrĩa ũĩkaine ta Gudson Muchina ũrĩa nĩwe ũkĩrũgamĩte harĩa ũguo akĩrũgamĩrĩra mũtaratara wa waki wa kĩharo gĩkĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno nĩ ũndũ na wa icera rĩanyu. Amarĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Gudson Muchina kuma gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Tebere, ward yakwa ĩtagwo Tebere, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kerĩ rĩa gũkorwo ngĩthurwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndaingĩrire na tigiti wa independent candidate. Mũthenya wa ũmũthĩ ndokire tene tondũ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũricivaga ageni megũkaga kuma the national government nĩ ũndũ twĩna mũradi ũyũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa taũni ĩno yakwa ya Nguruvani. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrekĩrwo drainage na gĩcoke gĩthondekwo gĩkĩrwo tĩri na gĩhandwo nyeki na gĩcoke matawa maya mekĩrirwo mwaka ũmwe na nuthu mũthiru na matirĩ makana namo nĩ marendeka makane. Gĩcoke marĩkia ũguo nĩ twathiũrũrũka taũni ĩno itũ ya Nguruvani tondũ kwĩna barabara megũkorwo magĩtwĩkĩrĩra rami. Hihi kĩũria kĩrĩa aingĩ makoragwo makĩũria mũtaratara ũyũ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere wa waki wa kĩharo gĩkĩ ũgũkorwo na ũteithio ũrĩkũ kũrĩ andũ a gũkũ mwena wa Tebere ũndũ ũmwe na taũni ĩno ya Mwea, na wona kĩharo gĩkĩ gĩakorwo gĩkĩrĩkĩrĩra rĩ gĩgũkorwo na kĩguni kĩrĩkũ kũrĩ andũ a gũkũ kwanyu Tebere? Wa mbere mũingĩ wa gũkũ kana andũ ethĩ a gũkũ nĩ mekũgunĩka na mawĩra marĩa megũkorwo makĩrutwo gũkũ na nĩ twangĩriĩte na nginya the contractors that mambĩrĩria wĩra ũrĩa manyua tondũ ũyũ rĩu mararuta rĩu for the about 3 days makoretwo makĩruta wĩra na macini tondũ nĩ wĩra wa macini, wĩra wa communal kana wa manual wambĩrĩria na ũkarambĩrĩria mũthenya wa Friday na contractor nĩ aracuire andũ a kwoguo mararĩ haha makĩũria wĩra kuma Friday nĩ egũkorwo akĩandĩka andũ. Hihi inyuĩ mũgĩkorwo mũkiuga hihi nĩ mũranyihirio budget yanyu ya basari ũrĩa mwahĩtũkirie tiguo mũrakorirwo mũkĩreherwo, hihi nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere na kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno yothe gatagatĩ kanyu na ngavana gĩkorwo gĩkiuma kũ? We had to question because na ithuĩ tũhetũkagia na tũtiareheirwo supplementary twĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mbeca nĩ inyihĩte tũkũruta mbeca na gũkũ nĩgetha mbeca cioneke cia kũruta mawĩra fulani. Kwoguo ũndũ ũcio nĩ mũritũ na nĩkĩo tũugire ithuĩ tũrenda mbeca ciothe million 70 iria twahetũkirie tondũ gũtirĩ budget ĩrĩa yarehwo bunge supplementary ya kuga mahũthĩro maya rĩ mbeca nĩ inyihĩte twethe kũrĩa tũkũruta mbeca. Bara ici cia atongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno cina effect ĩrĩkũ kana irakorwo na ũritũ hana atĩa kũrĩ inyuĩ andũ a ground? Uhuru angĩkorwo Uhuru nĩ mararanĩria na Raila rĩ no ũngĩ matangĩaranĩria Kenya ĩno. Kwoguo kĩrĩa niĩ ndĩngĩmoria o erĩ nĩ metĩkĩre gũikara thĩ for the sake of Kirinyaga. Bara ici matigane nacio nĩgetha Kirinyaga ĩthiĩ na mbere, no ti mũndũ aikarage na gũkũ ararie cio ũrĩa ũngĩ ararie cio na gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa na truce. Na thutha wa gũkĩgĩa na mweke wa gũgĩcemania na mũtongoria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mawĩra-inĩ make na akĩrũgamĩrĩra tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na cia ũthii wa na mbere, rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkĩgĩa na gĩikaro nake tũikare thĩ twaranĩrie nĩgetha tũmenye makĩria Gudson Muchina MCA wa ward ya Tebere gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nũ makĩria na rũgendo rwake rũkoretwo rũhana atĩa. Mheshimiwa, hihi no twambĩrĩrie na kĩũria kĩu ndagĩkorwo ngĩgweta hau. MCA Gudson Muchina nĩ mũthuri wĩna mũciĩ wake, wĩna mũtumia, ciana 3 na mũirĩtu wakwa wa mbere nĩ mũhiku. Kwoguo ndĩro mũthuri na ndĩ mũthuri wa kiama kĩa Gĩkũyũ na still ndĩo mũtongoria kanitha-inĩ witũ wa Anglican kiama nyeki na ndungataga andũ na njĩra icio ciothe tondũ it has been my passion kuma ndĩo mũnini gũkorwo ngĩtungata andũ in different capacities. Ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra kĩndũ kĩmwe ona gũkorwo ndĩ independent. Me I support the government tondũ nĩyo thirikari itũ, no gũkosoa thirikari ti kuga nĩ waregana na thirikari tondũ ũyũ nĩyo ũndũ ũrĩa ũrapapotwo thĩinĩ wa Kirinyaga wakosoa thirikari nĩ watuĩka opposition. Andũ a gũkũ niĩ ndĩmerĩte niĩ ndirĩ ndĩranoga nĩ kũmarutĩra wĩra na mũndũ ndendaga kũrũma nyama ũtekũhota kũmeria, nĩ wega ũrũme kĩndũ ũgũkũhota gwĩka atĩa. Andũ akwa Tebere hĩndĩ ĩrĩa makona rĩu ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ MCA wao nĩo makoiga no ona ihinda rĩu rĩngĩ rĩũkĩte ndĩ MCA na ngetio gĩtĩ kĩa MCA nĩmo makanjĩra